Thoko-inĩ ya Meru nĩ kwa abithaa a rũhonge rwa thirikari rwa irio na ũrĩmi AFA mahithũkĩire endia magĩtabania birigiceni ũrĩa waru cirendio nĩguo gũkinyanĩria watho ũrĩa ugĩte waru wendio na ngũnia cia kilo 50. Kũratuĩka ithugu kana broker iria ithiaga mĩgũnda-inĩ ya arĩmi a waru na kũmathingĩrĩria mekĩre waru ngũnia-inĩ nene gũkĩra ya kilo 50 na gũcoka kũmagũrĩra na thogora ũtaratwarana na mũigana nĩo mathũkĩtie thoko ya ũrĩmi ũyũ. By forcing the farmer to extend the 50 kg bag by even about 60 kilograms. We are saying that is outright theft. Abithaa ya maugĩte birigiceni ĩno ĩgũtwarithio na mbere thĩinĩ wa kaunti 10 iria ciremaga waru nĩguo gũtigĩrĩra watho ũyũ nĩ warũmĩrĩrwo. Yesterday and today we are doing sensitizing both the farmers and the traders about these regulations, so that from tonight now we are going to start the crackdown, that is arresting and punishing and prosecuting those who are going to flout those regulations. Nginyagia rĩu kũrĩ onjoria mekinyĩtie igoti-inĩ kũregana na watho ũyũ kũrutithio wĩra. AFA yugĩte arĩa makũnyitwo magararĩte watho ũyũ makũgucĩrĩria thitango ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria faini igoti-inĩ kana kĩoho. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kĩnyugo Mwaũra.